Nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria mwĩroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV, tũkaigua tũtĩkĩte mũno makĩria nĩwe gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, arĩ gatatũ ga kiumia, tarĩki nĩ 28 mweri-inĩ wa Mũgaa. Tũgakĩhoka nĩ wa nĩ ũtindĩtie thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Twĩtĩkĩrie twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro hwainĩ ũyũ. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa gũkĩrĩra minista wa gĩthomo Julius Migos na mwandĩki mũkarwo Julius Bitok akiuga nĩo makoretwo marĩ kĩhumo kĩa mathĩna marĩa magũmĩire sekta ĩno kuona matiheanaga ũtongoria. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro kwĩranĩra gũthiĩ na mbere na gũthimindĩra ũrũmwe wao makiuga itanya rĩao rĩa kweheria President William Ruto rĩrĩ oho, gũkũ ningĩ magĩkũmithia tharĩkĩra kanitha-inĩ wa Wĩtima Othaya. Andũ arĩa mahutirio nĩ ngahĩha kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa Othaya mũthĩ wa Kiumia gũtarĩria marĩa mahanĩkire mũthenya ũcio na mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera gũkũ Minista Kipchumba Murkomen agĩkũmithia tharĩkĩra ĩno. Na ene ngari cia ũkui wa mũingĩ guothe bũrũri-inĩ kwanĩrĩra mũgomo ũmũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte makiuga nĩ manyamarĩtio kũigana nĩ atwarithia a bodaboda arĩa makoretwo magĩcina ngari ciao. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'ana, tũrateithania na Wangũi wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, minista wa gĩthomo Julius Ogamba nĩ ekorire haceke agĩcokia ciũria cia mbunge gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Naivasha thutha wa mbunge kũmuorota hamwe na ministry yake kumana na moritũ marĩa magũmĩire sekta ya gĩthomo. Mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani wa Ichung'wa oho nĩokĩrĩire andĩki akarũ ministry-inĩ ya gĩthomo akiuga gũtirĩ wĩra marutaga na matirĩ na ũmenyo o wothe wa ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere sekta-inĩ ĩyo na wĩra wao no gũikara mawabici-inĩ gũkũ Nairobi. Maina Kĩhumo na riboti ĩno. Nĩ gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Naivasha kũrĩa minista wa gĩthomo Julius Ogamba ekorire marũrũ-inĩ ma mbunge makĩenda kũmenya gĩtũmi gĩa sekta ya gĩthomo kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩondo rita. Because why would a school with 100 students have 28 teachers and the school next door has 600 students without teachers and you have a county director of education in that sub-county? Thĩna ũmwe ũrĩa ambunge makwendaga kũheo kĩhonia kĩaguo nĩ ũtiganu mĩrĩhĩre-inĩ ya bithi kuma thukuru ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ na gĩtũmi kĩa arutwo a grade 7 kũrĩhio mbeca makĩria ma grade 6 na marĩ o thukuru ũmwe. Speaker, who is going to give us a solution to school fees? If the ministry gives 222,244 shillings, parents are paying fees, we are giving bursaries, and every fortnight, every 2 weeks, students are in the market being sent home. Who has the spine to deal with these officers who cannot ensure that government policies are followed? Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩorotete andĩki a karu ministry-inĩ ya gĩthomo akiuga gũtirĩ ũmenyo menaguo wa sekta ĩno na wĩra wao no gũthiũrũrũka Nairobi. Yourself and your PS, you have the most clueless PS in the Ministry of Education. Most clueless. He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground. Get out of your office in Nairobi, go to the ground, deal with the problems there. Then challenge this house, challenge this house, then to get the 48 billion shillings for you from the budget, and we deal with the problem once and for all. Otherwise, what we are doing here now is dancing around issues. Ichung'wa aroiga uniform-inĩ na ndethi-inĩ nĩkuo ungumania ũkirĩire mathukuru-inĩ, akĩenda ministry ya gĩthomo kũgĩa na andũ a gũthũrimaga mathukuru wĩra ũrĩa methambire na kũũtigĩra mbunge. The desks are lumped up in a store somewhere. You give those teachers money for maintenance. They don't use that money and nobody takes note of it. You do not have school inspectors who are doing anything on the ground. It is these members of parliament who have become school inspectors. And you should not subject members of parliament to become school inspectors. Oho ministry nĩ yũrĩtio gũka na njĩra njega cia ũrĩa kĩgĩna gĩa capitation na basarĩ kĩbatiĩ kũhũthĩkaga nĩguo gũtigĩrĩra ti gĩa gwĩteithia na gakundi kanini. How do you normally allocate the infrastructural funds in the constituencies? Because we, the members of parliament, know that the disparities, the shortages in the schools. The capitation that we release is based on the data that we receive from the schools, and there's no discrepancy between the number of the students that we are sending textbooks to that of capitation. The number is aligned because we receive that from the schools. If you manage to centralize and harmonize the disbursement of funds, I assure you, you can easily pay for every education of every child in this country without looking for money elsewhere. Mathukuru magĩkora haceke kumana na kĩgĩna kĩa remedio kĩrĩa makoretwo makĩingatĩra ciana, ndeto ĩrĩa ĩrarakĩire ya mbunge makĩenda ministry kũheana ũtheri wakĩo. To the parents, you tell them education is free, and they start asking you, how is it free? Other than the activity money, and they are charging per head, then ask 100 for exam and other monies. The extra levies, opening of shops in schools to sell things like uniforms to parents. That's what we've said. It is in the policy, and we're going to ensure that it is enforced. Issues of remedial fees that we've discussed. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Is now we have Thikũ nini thutha wa kanitha wa ACK Witima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũtharĩkĩrwo na ndogo ya kũruta maithori kana rĩera rĩa kũruta maithori mũthenya wa Kiumia, mwandĩki witũ Edwin Mbũgua nĩ acokete mwena ũcio gwethana na arĩa marĩ kanitha-inĩ kana marĩ kanitha-inĩ ũcio hamwe na andũ a itũũra rĩu kũrĩa matarĩirie ũrĩa mahobanĩirio na ũrĩa tharĩkĩro ĩno ĩmahutĩtie na rĩu maraikara na guoya. Tharĩkĩra ya kanitha wa ACK Witima nĩ ĩtigĩte aikari hamwe na arũmĩrĩri a kanitha ũcio na hahũ nene amu gĩkĩ nĩ kĩũndũ materĩgĩrĩire. Andũ a itũra no kũmaka mamakĩte mũno tondũ ithuĩ tũtirĩ tuona ta rĩu gũkũ gwitũ nĩ mahuti-inĩ mũno, ona ũngĩrora harĩa kanitha ũyũ ũrĩ ũrĩ thĩinĩ wa mahuti itathirĩte ndagĩka cigana ũrĩa nĩo tuonire tear gas igũrũ ya rendi. Rĩu tũkĩũra tũikũrũkĩte na kũu kĩanda, tũgĩgĩikũrũka na kũu kĩanda rĩu tũiguaga o mũrurumo na andũ, movement ya andũ. Rĩrĩa maũndũ mahorerire na akĩhota gũcokereria na mũciĩ, atũngirwo nĩ mĩkebe ya ndogo ya maithori gwake nja atekũmenya hathara ĩrĩa atũngĩtio. Twambatire niĩ na mwana wakwa ndakĩrĩ mũgongo, no ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ambĩte kũhũcwo nĩ mũtumia wĩna haha kĩanda, ĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩte, tuorĩte o mũndũ na njĩra ciake. Rĩu niĩ ndakĩambatire ndagĩkorire gũkũ mĩkebe ya tear gas gũkũ gwitũ kahũa-inĩ yaikagĩrio kanitha igakagwa na gũkũ, cigaikĩrio na bara ikagwa gũkũ. Rĩu tũgĩgĩũka tũkĩehererio nĩ andũ a itũũra tondũ yakĩrĩ mĩingĩ mũno yakĩrĩ gũkũ, no niĩ na tũtiakĩrĩ na ũhoro, tũgĩkiuga reke tũkĩone mũciĩ witũ ũrĩ o ha. Thengia wa ndogo ĩyo ĩrĩa yerekeirio kanitha-inĩ wa ACK kũgwa gwake nja nĩ atũngĩtio hathara nene. Rĩu gũka nĩyo ndaingĩrire ndĩrĩ o haha ũguo ngĩgĩkora kambũri gakwa nĩ karaita thakame, ngĩkĩrigwo atĩrĩ nĩkĩ kabũri gekire. Tũgĩũka tũkĩhingũra nyũmba tondũ niĩ mũirĩtu nĩ ahingĩte, no ndahingĩte thĩinĩ, ahingĩte o kangĩti karĩ haha ũguo nĩ kwahingĩte. Ngĩhingũra, kũingĩra rĩ twakorirwo nĩ mĩcuba ĩrĩ ĩkunũkĩte, ũmwe ndũrĩkĩtie kũhĩa wega, na nĩguo ũcio ũndũ ũcio ũtarĩkĩtie kũhĩa wega rĩ nĩguo wacurũrire nguo yarĩ mũcurio-inĩ ĩkĩmĩcina nuthu. Makinya manini kuma kwa Elizabeth tũracera kwa Margaret Wahinga, ũmwe wa arũmĩrĩri a kanitha wa ACK Witima, na ũrĩa ndeto cia mũhuhu ciatheremetio nenda-inĩ atĩ mũrũ wake nĩ ahurũkĩte kumana na tharĩkĩro ĩyo. Kũigua rĩu thutha ũtukũ rĩu tũtiiguĩte mũthenya, no ũtukũ nĩrĩo niĩ ndamũnyita tondũ nĩ ndamũnyitire kanitha-inĩ rĩ harĩa ndareheirwo rĩ, nĩ ũrĩa wambire kũnja ngĩmwa ngiuma na mwana wakwa guoko ndarakĩrwo nĩ apacire kũ ngĩmera ũyũ narĩ guoko. Nĩ aratũtarĩria ũrĩa mahobanĩirio. Thambirio wega na ciana ciakwa tũkiuga twathiĩ kanitha tũgĩgĩkinya niĩ ngĩgĩtuĩka nĩ ngũruga cũrũ kĩroko na ngĩthiĩ riko ngĩruga. Niĩ tũikaikarĩte ndĩ o riko rĩ, ngĩigua tũrũ Ngĩrigwo tũrũ ĩno yauma kũ. Ciana nini nĩcio cionekete kwagagio nĩ tharĩkĩra ĩyo, aciari makiuga amwe ao matirĩ marahona kumana na ndogo ya kũruta maithori. Gakeragwo nĩ gapacĩte ona tiko, nĩ last born nĩko karĩ na thĩna thĩinĩ wa maitho. Kau ona thaa ici ũngĩkona kahana rendi, ona ira ũyũ rĩrĩa twarĩ nake ndĩramwĩrire ta karore wone. Rĩu wagagu wa gũthiaga kanitha rĩrĩa ateti marĩ kuo nĩwĩhĩrĩirie, makĩria harĩ ciana nini. Ciana nĩ igũkorwo na ihinda iritũ mũno tondũ matirĩ mareĩtĩkĩra atĩ matikwaga kũhũrwo na tear gas. Rĩu marathiĩ o makĩũragia aciari, ai mama ũmũthĩ nĩ kũrakwo nĩ andũ acio maikagia tear gas? Ona thaa ici tũgĩthiĩ cukuru tũragiana mũno kĩroko kau last born. Kanjĩra wakorwo nĩ kanitha tũtigũthiĩ. Na wakorwo nĩ waharĩria tũthiĩ kanitha niĩ ndigũthiĩ. Oho arĩa maratambĩtie mũhuhu atĩ kũrĩ na mwana wakuire kumana na tharĩkĩra ĩyo nĩmakũmithĩtio amu aikari aingĩ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩmagagĩte kĩmeciria. Tacirika ithuĩ tũtiakĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ mũno kũ affectwo mũno nĩ kũmaka. Ĩĩ. Gĩcanjama kĩrĩa kĩeyumĩririe kanitha-inĩ ũyũ wa ACK Wĩtima mũthenya wa Kiumia rĩu gũtigĩte aikari hamwe na acirika na hahũ magĩcũrania kana nĩ marĩthiaga kanitha rĩrĩa ateti marĩ kuo, naguo mwena ũrĩa ũngĩ kanitha ũgĩcũrania kana nĩ ũrĩamũkagĩra ateti. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Wĩtima Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Edwin Mbũgua. Thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana ndĩgwĩtĩkĩria ngũĩ ithiĩ na mbere gũtuthũragwo makanitha-inĩ rĩrĩa ateti mekinyia magongona-inĩ ma kanitha na arĩa marĩnyitĩkanaga magĩcogera ngũĩ ici marĩtacũkagĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩwe ũrutĩte mũkana ũyũ na kũrĩa okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akiuga nĩ ahĩngĩcire mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na njĩra ya kũmera maume thirikari-inĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri aratarĩria, tharĩkĩra cia atongoria kanitha-inĩ nĩ ciũkĩrĩirwo nĩ kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ arĩa maugĩte kũhota gũkorwo kũrĩ na mũbango wa kũgayũkania kĩrĩma na kũguoyohia aikari a gĩtarũ gĩkĩ. Thikũ ithatũ kuma rĩrĩa ngũĩ ciatuthũkire kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ aumũkanĩtio wĩgiĩ ndeto ĩno. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Murkomen augĩte atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩria atongoria a kĩũteti gũthiĩ na mbere na gũtuthũra ngũĩ makanitha-inĩ na atĩ thirikari nĩ ĩgũkũrĩra atongoria maitho gũtekũmakania mwahũ wa kĩũteti ũrĩa maranyita mbaru. Na hatuwezi kukubali mambo ambayo tuliona hapa majuzi tukiwa pale Othaya, haiwezekani tena. Na nimeambia regional commissioner na regional security team lazima wachukue hatua ya kisheria kuhakikisha mambo hayo yamekomeshwa na kusimamishwa completely. Murkomen nĩ orĩtie ateti kũhũra ũteti wa thayũ na wa kwendia cioneki ciao hatarĩ kũhũthĩra nyanake cia gũthoga thayũ. Naomba wanasiasa wetu tusifanye siasa ya kutafuta goons, tusifanye siasa ya kulingana mawe, tusifanye siasa ya kupigana kanisa. Na mimi naongea kama waziri ya usalama, tutakufanyia hatua ya kisheria kama wewe utaleta vita kwa kanisa ama kwa mkutano ya mwanasiasa wowote. Haijalishi ni mwanasiasa wa mrengo fulani, siasa yote ambayo ni duni ya kupigana mawe na kupigana mangumi, hiyo lazima ikome. Tukue kwa siasa ya amani. Siwezi kukubali kanisa. Ihinda-inĩ oro rĩu Murkomen nĩang'etheire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga atĩ thirikari ndĩrainainio nĩ ũteti ũrĩa arahũra kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, na ningĩ oroho akiuga atĩ Gachagua nĩarahĩngĩca gĩcigo kĩa Mount Kenya na njĩra ya kũiguithia mũingĩ wa gũkũ ndũgaikare thirikari-inĩ ya President William Ruto. Hata uite Rais Kasongo, uite Murkomen sijui nini, hiyo haiwezi kukupeleka mahali. Ya mwisho lazima ukuje na sera. No harĩ kĩrĩa kĩracora mbica ngũrani ya kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kũgerera tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩonekana mĩcemanio-inĩ ya Rigathĩ nĩ mĩario ya kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ arĩa maugĩte atĩ kwaya gũkorwo nĩ ndama cia ũteti wa 2027 irathakwo na njĩra ya kũguoyohia na kũgayania mũingĩ wa kĩrĩma. Maũndũ macio mathondeketwo tũnyarirĩke kana tũnyarirwo tũkaga handũ tũkagĩa na mũgambo ũmwe. No nĩ ngwenda kuga twaga mũgambo ũcio nĩ twathira na nĩ ũndũ twethereirwo mũno nĩgetha tũthire. Mbara ĩno ti Gachagua ũrahũrwo, mbara ĩno yerekeirio rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na yerekeirio rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩgetha mwage njĩra na mũgĩe guoya, mwenderio guoya, Gwakinya atĩ kura ona mũtikoya na mũtikona bata wa gũikia kura. Athuri aya rĩu nĩ makũmithĩtie tharĩkĩra ici na kũria mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩka kĩũteti na ningĩ magatambũrũkia rĩtana o ta rĩrĩ kũrĩ ahũri biacara kuma kĩrĩma-inĩ. Kũrĩ ihinda o rĩngĩ ta rĩrĩ rĩokire, anake aitũ makĩhũthĩrwo, na rĩrĩa mahũthĩrirwo macokire magĩteo na makĩambĩrĩria kũragwo, na twĩna airĩtu aingĩ mũno matarĩ na athuri tondũ anake acio nĩ moragirwo. Tũkwenda kwĩra ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, atongoria inyuĩ mũtikwenda mũtũtware level ĩyo ya kũragithia ciana citũ kana tũragane. It is their future that they are playing about with when they agree to be used, to be misused, to beat older, young children, women and even others. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Riboti ĩyo ya Kimani wa Ngũnjiri nĩyo ũgũtwĩtĩkĩria twambe tũikĩrie nayo, ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial star 858 hash for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes, enjoy digital life. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi, thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Tugacokereria oro rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ ĩhĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga arĩa othe manyitire itemi harĩ kũbanga tharĩkĩra ĩrĩa yahanĩkire kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, makiuga ĩyo yarĩ tharĩkĩra ya ũtoi na yarongoreirio kũgera ngero mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ajumbe a kĩama kĩa DP, atongoria aya nĩ makũmithirie tharĩkĩra ĩyo ta igeria rĩa thirikari kũmaguoyohia, no mehĩta kũrũgama marĩ hamwe magatigĩrĩra atĩ nĩ mahagũra thirikari ya Kenya Kwanza kuma wathani-inĩ. Kĩgomano kĩa ajumbe a kĩama kĩa DP kĩrehire hamwe atongoria a ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ arĩa kwa hamwe mahũthĩrire kĩgomano gĩkĩ kũhinyĩrĩria ũrũmwe wao ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wambĩrĩirie kũnyita thing'a. We are in the united opposition because we all agree to the one-term movement to remove the pain of Kasongo, which is on every household. Anyone who's betting for our differences, you will lose your bet. You will lose your bet. We are going to stand together and we are going to remain united. Our ambitions and our challenges, our individual interests, pale completely and are nothing compared to the unthinkable and unimaginable possibility of the continuation of this administration. Leo twataka tuambie msiwe na wasiwasi, umoja huu vile DP mnasema umoja na haki, our unity is not a choice, it's an imperative. Kama tutamtoa Kasongo one term, lazima tuungane hadi mwisho na tutoe mmoja wetu. Kĩgomano gĩkĩ gĩũkĩte thikũ nini thutha wa igongona rĩrĩa rĩakinyĩtio nĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake ũndũ ũmwe na maabitha a borithi kanitha-inĩ wa ACK wa Witima Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Atongoria aya mahũthĩra kĩgomano gĩkĩ gũkũmithia tharĩkĩra ĩyo ta gũkorwo yarongoreirio kũgera ngero ũmwe wao, ũndũ ũrĩa mategũkira merorere ũgĩthiĩ na mbere. Democracy is in danger, not just here but in the region. The jokes we have witnessed in the region recently that pass for elections, very dangerous jokes, are threatening to spill over to parts of our country, and we are looking at a government here that wants to borrow from those very dangerous jokes. Please, Kenyans, this is the time to stand firm in defense of democracy. Our democracy is in utter peril because of violence, because of hooliganism, because of goonism. We have a government that has gone into bed with goons. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ahithũria mũbango wa gũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga arĩa othe makuruhanirio na gũbanga na gũthangania tharĩkĩra ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa ũndũ ũmwe na kĩa andũ arĩa marĩ kanitha-inĩ ũyũ nĩ gĩathingatwo. What happened in Othaya over the weekend is domestic terrorism. And we are taking legal action to do private prosecution of those individuals who have been identified as perpetrators. Because we realize if we don't, Kasongo will continue to take this country for granted. Kenya, that attack was not just a normal attack. We now have the details. It was an assassination attempt sanctioned by William Ruto and executed by Murkomen. We'll be giving full details in the next few days so that Kenyans can know what happened. And I want to tell the people of Othaya, mlikuwa mnatungoja kwa hiyo mkutano, tutarudi huko na hawa viongozi tukuja tuzungumze na watu ya Othaya. Igũrũ rĩu atongoria aya nĩmahinyĩrĩirie mũbango wa kwamũra ũrĩa ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩyo gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte kirie kũrĩkĩrĩra makĩhĩta kũnyitia ũrũmwe wao na marũgame thutha wa ũrĩa ũgathukĩrwo tigiti wa gũkang'ethanĩra na President Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. We must agree to one candidate for the presidential and all other consequential seats, ndivyo tuondoe hii serikali ya uongo, ya Kasongo na uongo. We shall hold together. We hold no grudge. We hold no grudge against anyone, but we hold grudge against corruption, misrule, impunity, the killing of our people. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ ajumbe a kĩama kĩa DP nĩ mathurire ũrĩa warĩ spika wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi ta mũrirũkia wa bendera ya kĩama gĩkĩ na makĩria ma ũguo mamũhe hinya wa kwaranĩria na ciama ingĩ cia kĩũteti itanya-inĩ rĩa kũmba ngwatanĩro ya ũrũmwe mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Andũ atatũ nĩ maguraririo thutha wa gũthecwo na mĩguĩ kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ituthũkire hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa ũgũtabanĩtio ũmũthĩ nĩ aikari a Njirũ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi magĩũkĩrĩra mũbango wa ũgai wa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kũrĩ makĩria ma mũndũ ũmwe mũgũnda-inĩ wa Kĩrĩma. Aikari aya nĩ mamenereirie bamĩrĩ ya Kĩrĩma na kĩrĩa maugĩte nĩ yambĩrĩirie kwĩgwatĩra kĩa hinya icunjĩ imwe cia mũgũnda ũcio iria itakĩtwo. Ngucanio ya mũgũnda wa bamĩrĩ ya Kĩrĩma no ũthiĩte na mbere na gwĩthegea. Ũmũthĩ aikari a mwena wa Njirũ magĩtabania mũrũrũngano wao ũrĩa ũcokire kũgũmĩrwo nĩ ngahĩha. Kũrerĩkana arangĩri a mũgũnda ũyũ nĩ mathecire andũ atatũ na mĩguĩ thutha wa ngahĩha gũtuthũka hĩndĩ ya mũrũrũngano ũcio. Umia, wamepigwa msale, mwingine anapigwa msale kwa mgongo, mwingine anapigwa msale hapo kwa mkono, mwingine anapigwa msale hapo kwa kichwa, mwingine sijui amenywesiwa hapa. Kwa hivyo tunaomba hivi, Mheshimiwa Ruto, hii shamba ya Kirima, hakuna shamba ya Kirima hapa. Kwani Kirima anaweza pata eka 1200 wapi? Tumepata Mamasai wamejazwa kwa kiwanja, wameanza kurushia mpaka wamama. Wamama wanapeleka watoto shule, tunapata wanarushiwa mpaka mamishale, wanaambiwa ati hii area si yao, ati tutoke hii area. Ripoti ifikie rais. Sisi hii Kerema tumekaa sahii karibu miaka almost kutoka 2012 tumeishi hapa. Aikari aya nĩ maugĩte matabanirie mũrũrũngano ũyũ makĩmenereria mũbango wa ũgai wa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kũrĩ andũ erĩ. Na hii shamba ya Kirima bado iko kotini na kesi iko kotini, na hata kuna wakati last year but one Babu Owino alienda kotini na akafaili kesi, na watu wa hapa wameenda kotini wamefaili. I think ile kitu mimi naweza sema, lazima sheria ichukue mkondo wake. Hakuna sheria ya mkubwa na sheria ya mdogo. Aikari aya oho nĩ mamenereirie maabitha a borithi arĩa kũrerĩkana nĩ manyitanĩire na bamĩrĩ ya Kĩrĩma ĩrĩa kũrerĩkana yambĩrĩirie kwĩgwatĩra icunjĩ imwe cia mũgũnda ũyũ iria itarĩ njake hamwe na mĩhang'o ya ũmomori wa nyũmba imwe. Kwa nini those people are with the police? Kwa nini polisi wanawasindikiza when they are destroying our property? Tunasumbuliwa saa hii, familia ya Kirima na DCI wa Ruai wameingia hapa, wanabomolea watu shamba bila court order, hata hatuna amani, watoto waendi shule, stima pia walikata. Sheria yetu ya Kenya inasema kama kesi bado iko kotini, kila kitu inafaa isimame mpaka until further notice, mpaka ile wakati ile kesi jaji amekalia ata rule, ndio kitu yoyote ifanyike. Tumejaribu kupigia MCA wa area nani Karauri pia anajua na viongozi wetu wote wanajua, lakini polisi hata wameshindwa kukamata ambaye wale ambaye walibomoa. Tuko na mapicha ambaye zinabomolewa nyumba, lakini hakuna hatua yote imechukuliwa. Aikari aya nĩ maugĩte matigwĩtĩkĩria ũmomori oro wothe ũtabanio mũgũnda-inĩ ũyũ nginyanagia rĩrĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩkarekereria itua rĩayo rĩgĩmainie na ngucanio ĩno. Quo to be maintained, and that's what we have been abiding with ever since, because we are already at the court of law, and we want to follow the legal process so that Kirima family can give us a peaceful mind. That's why Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ eranĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩrĩtĩaga mawatho ma igoti ona ĩgĩkararanagia na matua mamwe. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kwĩhĩtithia acirithania 15 a igoti rĩa gũcokia cira riko, President augĩte matua mamwe ma magoti macũngagĩrĩra gwĩkururia kana ona rĩmwe kũrũgamio kwa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari. Rĩu akiuga no ende gũtaũkwo makĩria ũrĩa manifesto ya ciama ciagĩrĩire kũrutithio wĩra. Mwandĩki witũ Mora wa Ndung'u na riboti ĩno. Aria hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa acirithania 15 igoti rĩa gũcokia cira riko thingira-inĩ wa Iregi. I, Enoch Chacha Mwita, do swear to diligently serve the people, so help me God. President William Ruto nĩonanĩtie kũrarakwo na kwaga kũiganĩra mamwe ma matua ma igoti makĩria tabarĩra-inĩ cia thirikari, na rĩu arenda atarĩrio mĩhaka ya ũkinyanĩria ciĩranĩro ciake. May your tenure strengthen justice, deepen public confidence in our courts, and reinforce the constitutional foundations of our republic. Ruto augĩte ti rĩa mbere igoti rĩkĩire mĩhaka ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari, na we mwene kũgerera mawakiri yake nĩ egũthiĩ igoti-inĩ ataũkwo wega ũrĩa manifesto yake ĩrĩrutithagio wĩra watho ũtekũrehe mĩhĩnga. I will want to understand when the people of Kenya vote for a manifesto, and a manifesto is endorsed as a policy document by millions of Kenyans. Where does that manifesto stand when the implementation of that manifesto is challenged? Sometimes on account of public participation. Igoti-inĩ inene President nĩ aringirwo igũtha thutha wa wabici cia atarani kwĩrĩkana nĩ mũgarũ na gatiba na thengia ya ũguo nĩ gũkoretwo na matua mangĩ matianĩirio nĩ igoti. Rĩendekithia rĩa aciari marĩhagĩre bithi kũgerera eCitizen gwata motungata ma thirikari kũrĩhwo kũgerera eGPay nĩ kwarũgamirio nĩ igoti. I will be respectfully approaching the court to help all of us understand so that maybe if the manifesto is not very important, so we stop wasting time putting it together. We can go and campaign as individuals. But the people of Kenya, from what I hear, they want to elect leaders on the basis of what they stand for and what they intend, how they intend to change our country and their lives. Kũrĩ tarĩki 28 mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhĩtũku, igoti nĩ rĩaharaganirie mĩto ya president gwaka kanitha wa gũtũũra thingira-inĩ wa Iregi, na kũrĩ tarĩki 10 mweri-inĩ wa 11 o mwaka ũcio, rĩendekithia ũrĩa ũramati wa honge cia thirikari rĩgĩteanĩrio thutha wa igoti kuga wĩra wa PSC nĩ ũragararwo. Mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku, icunjĩ imwe cia ũramati wa ũhũthĩri wa nenda nĩ ciateanĩirio, cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ wetereire itua rĩa mũthia. Oho mbunge nĩ yagũthirwo igũtha igerio-inĩ rĩayo rĩa kũgathĩka kĩgĩna kĩa NGCDF gatiba-inĩ, maya mothe rĩu makĩoneka kũng'ũrĩkia president. I reaffirm without qualification that this administration respects and will continue to protect the independence of the judiciary. Courts are constitutionally mandated to interpret and apply the law, to uphold the supremacy of the Constitution, and to protect the rights and freedoms of every Kenyan. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Nĩ ngatho Mwaũra wa Ndung'u nĩ riboti ĩyo tũikĩrie nayo oro rĩngĩ, ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. We're kicking your year off in all her glory with more, because we've got you. You get it. We got kicks. We got scores. We got action. We got roars. It's my specialty. We got drama. We got fun. We got more for everyone. With an upgrade on us just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you all You know the that I way. got it. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ngoro Amen. ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, Amen. reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩkoragwo ĩgĩũka haha, ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 35, tũgagĩcokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa rwĩga-inĩ rwitũ rwa mohoro. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manĩrĩire gũtabania mũgomo wa kĩbũrũri wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte na gũthararia mĩhang'o ya ũkui guothe bũrũri-inĩ, makiuga nĩ manyamarĩtio kũigana nĩ atwarithia bodaboda arĩa makoretwo magĩcina ngari ciao. Kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene ngari cia matatũ, nĩwe Albert Karakacha, kĩama gĩkĩ oho nĩ kĩrutĩte mũkana kũrĩ ene sacco cia ũkui, gĩkĩũria matereba gwĩthema kũhũthĩka ũru nĩ ateti na njĩra ya gũkua batoni iria ikoretwo ikĩhũthĩka gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Kenya nĩ morĩtio kwĩharĩria gũgatũma thabarĩ cia magũrũ mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, na ũũ nĩ thutha wa kĩama kĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwanĩrĩra gũkaiga mĩro thĩ. Matongoretio nĩ Paul Thiong'o, mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia Forward Travelers, ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo makĩgerera ihinda iritũ na kũnyamario nĩ atwarithia a bodaboda arĩa makoretwo makĩmundia mwaki ngari ciao. Ũgitĩri nĩ mũhagũku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na minister ũrĩa twĩ nake wa security ndararuta wĩra wake, tondũ nĩ agũithĩtie president na njĩra nene mũno, tondũ mĩeri 6 ngari 9 nĩ njine. Ũngĩrora thĩinĩ wa history ya Kenya, tũtirĩ kwagĩa na ũndũ ta ũcio. No minister ũyũ gũtirĩ statement arutĩte, gũtirĩ ngari ĩrĩhĩtwo, na gũtirĩ ikinya rĩoeirwo andũ acio makoretwo makĩruta wĩra ũcio. Nginya president ũrĩa wĩkuo ararĩ deputy president hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mĩaka 10. He maũndũ marĩa twarĩtie na president wa mbere na tũkĩbanga wega mũno atĩ every stage ya nduthi ĩrĩkoragwo na namba yandĩkĩtwo, Kariobangi 001. Matiabuatĩrĩire nĩgetha nduthi ĩrĩa yacina ngari ĩkamenyeka nĩ ya Kariobangi kana nĩ ya Mathare. Kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao Albert Karakacha, onjoria aya nĩ mehĩtĩte atĩ mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ gĩũkĩte matikaroka wĩra. We have people from Kisumu, we have people from Mombasa, we have people from Central Kenya who are here. We are going to withdraw all our vehicles from business because the government is supposed to protect our business, but there is no protection. Ciigana nĩ ciaigana, mũthenya wa Jumatatũ nĩ tũkarũgamia ngari ciothe nginya personal, nĩgetha tũiguo thirikari ĩno nĩ ĩretua ndĩrĩ matũ na ndĩrĩ maitho, ndĩrona na ndĩraigua. Ihinda-inĩ o rĩu makĩruta mũkana wa kũgitĩra indo ciao na njĩra o yothe ĩrĩa mangĩhota angĩkorwo thirikari ndĩkũmathikĩrĩria. And we are going to bring back our boys who've been manning our business because the police cannot be able to help us. You can see even right now they are here. We welcome them. We know some of the police, they own vehicles. The boda boda people. Before the reformation of the matatu industry, we had something that we called Kamjesh. If the government is not able to protect us, we want to bring us back. Onjoria aya rĩu marenda kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri, makiuga honge ingĩ ciothe nĩ igondereire wĩra-inĩ wacio. President etĩkĩre tũikare thĩ, atũthikĩrĩrie, ahote kuoya makinya marĩa magĩrĩire gwĩka atĩ kũgitĩra ngari citũ na kũgitĩra atwarithia ngari. Tũrauga atĩrĩrĩ, tũtirahoya security, we are demanding, tondũ kĩu nĩ kĩndũ gĩa gatiba-inĩ, ũgitĩri twagũkorwo twĩ naguo. Hamwe na ũguo, kĩama gĩkĩ nĩ kĩrutĩte mũkana kũrĩ ene sacco cia ũkui igũrũ rĩgiĩ kũhũthĩka nĩ ateti gũkua batoni iria ikoretwo ikiumagario icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri gũthiĩ gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti. Sacco cia matatũ gũkuruhanio na mũhoro ũcio wa goons, ithuĩ ta andũ matatũ nĩ tũregete ũhoro ũcio. Ona tũtikwenda kũheagwo wĩra wa siasa. Ithuĩ haha tũkinyĩte rĩu tũtikwenda kũheo wĩra wa siasa. Nĩ makue, nĩ mathiĩ makue andũ ao na personal ciao, mathiĩ meke mĩtugo yao, no ti matatũ. Koguo tũrahoya Kenya mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo kana nũ, ona kana nĩ president kana ti president kana nĩ governor, nĩ atige kũhũthĩra matatũ, nĩ ahũthĩre personal cars cia kũruta mĩtugo ĩyo. Ithuĩ twĩ haha tũrute biacara, no ti siasa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers nĩ manĩrĩire kũnina mũgomo wao thutha wa kũiguithanĩria na kanjũ ya magavana igũrũ rĩgiĩ mateta marĩa maracũngĩrĩirie matabanie mũgomo. Arigitani aya arĩa makoretwo mũgomo-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 36 maugĩte marĩ na mwĩhoko maũndũ marĩa maiguithanĩirie nĩ magũkinyanĩrio, gũkũ nayo kanjũ ya magavana ĩkĩmoria macokererie wĩra-inĩ rungu rwa mathaa 24 mokĩte ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Rĩu arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ mekwamũkĩra motungata makinyanĩru gũtarĩ na mũhĩnga thutha wa mũgomo wa arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers gũkinya mũthia. Mũgomo ũcio ũrĩa woya ihinda rĩa thikũ 36 ũkoretwo ũcũngĩrĩirie gũtharara kwa motungata na arwaru magakorwo na ihinda iritũ hamwe na mĩnyamarĩko. Tumekubali kwamba tarudi kazini, tuwape muda wa kutekeleza yale ambayo tumekubaliana, na tumesema kwamba mkataba ambao tumeingia kwa leo ama makubaliano ambayo tumeingia kwa leo sio mwisho, kwa sababu unatengeneza tu njia ya kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Twarikiria CBA no nĩ tũgwĩka kĩndũ twĩtaga investment plan ya gũtigĩrĩra twĩna arigitani aiganu nĩgetha we wathiĩ harĩa thibitarĩ rĩ ndũgeterere kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na onawe wathiĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kuona clinical officer ũcio ũgakora ti mũnogu, ndarĩ na thĩna wa meciria nĩ ũndũ wa kũnoga. Ona kũrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa KUCO nĩ ũrĩkĩtie kwaranĩria na kanjũ ya magavana na gũkinyanĩria atĩ maũndũ marĩa maratetagia nĩ megũkinyanĩrio, marĩa nĩ hamwe na gwĩkĩrwo kĩrore kĩa ũiguano wa CBA hamwe na kwandĩkwo wĩra wa gũtũũra kũrĩ arigitani a mũbango wa UHC. That has taken county governments and the Clinical Officers Union 8 years to negotiate. Today, we have concluded those discussions, and a signing ceremony will be happening here for the CBA on Monday next week. Twaiguithanĩria ũhoro wa CBA ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩongerera mbeca harĩ arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers mwena-inĩ wa arrears iria cia SRC, salary review cycle ya gatatũ, na nyingĩ mwena-inĩ wa health risk allowance. Arigitani aya gũkĩrĩ ũguo mathĩtwo gũcokereria wĩra ihinda-inĩ rĩa mathaa 24. The health risk allowance will be increased to 5,000 in the current financial year, and it will be paid in arrears dating back to July 2025 all the way to the end of this financial year. At the start of the next financial year, 2025, 2026, 2027, that amount will be increased to 7,000 Kenya shillings per clinical officer. Wakitekeleza wajibu wao, sisi tutakuwepo kuwapatia support ile ambayo inahitajika. Mbere ya ũiguano ũcio gũkinyanĩrio, arigitani aya matinda mũrũrũngano nja wa wabici cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere, mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thirikari kwanĩrĩra kũhũthĩra ciringi birioni 2.3 gũkinyanĩria waki wa barabara cia mwena ũcio. Makĩria ma kana makĩria ma kilomita 180 nĩcio thirikari ĩbangĩte gwaka mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo ta umithio mũnene harĩ kũhingũra matũũra ma mwena ũcio na kũgacĩrithia ũkui. Wambui wa Ndirango nĩwe ũratambũrũkia riboti ĩno. Nĩ mĩhang'o ya kũrugũria wĩkĩri wa rami bara-inĩ ya Gathage Kahũgũ-inĩ gũthiĩ Magemio mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, bara ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ mũingĩ kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi. Ĩno nĩ ĩmwe ya bara mũigana wa kilomita 180 ĩrĩa thirikari ĩbangĩte gwaka gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro ĩkĩhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 2.3 ta ũrĩa mũmbunge Gabriel Kagombe aratarĩria. Ya 5.5 kilometers ĩrĩa ĩkũhingũra itũra rĩrĩ rĩa andũ aingĩ mũno, nĩ ĩkũhingũra itũra rĩa Gathage, Kahũgũ-inĩ, Gĩthima, Kanjegeni, Ng'othori, Gĩtundu, ĩhingũre bara icio ciothe gwa Kĩmanga all the way, ona rĩu andũ arĩa mena gũkũ ũguo Kĩnyago nĩ marĩhotaga kũjoina ũguo bara. Gĩkeno gĩakwa kĩnene mũno, barabara ĩno ĩrutaga Kahũgũ-inĩ gũthiĩ Magemio na gwa Kĩmanga Yarĩ bara njũru mũno tondũ ateti manoka magatwĩrĩra no ndĩrĩ yaturwo. Nĩ bara ĩgwetetwo ĩgũkorwo arĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ amu thengia ya kũhingũra matũũra nĩ ĩgũkũria wonjoria na kuongerera mũingĩ mbeca mĩhuko-inĩ. Contractor ũyũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ gũtangĩkorwo kwĩna kĩremithia ta kĩa ũndũ ta wa kiumia, akorwo ndekũruta wĩra kiumia, bara ĩno twaiguithania nake gũtirĩ hĩndĩ, gũtirĩ gĩtũmi gĩgũtũma arũgame. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ twethete mbeca na nĩ mwanyonire mũthenya wa kiumia twĩna president kũrĩa State House na tũkĩrĩkanĩra ũhoro wa kũndũ gũkũ atĩ kwĩna mbeca njiganu cia gwaka bara ĩno nginya ĩrĩke. Bara ĩno nĩ ĩtũgiĩte mũno especially tũgĩthiĩ na nduthi kana rĩrĩa kurĩte, rĩmwe nĩ tũremagwo nginya nĩ gũthiĩ barabara rĩrĩa kurĩte. Nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno no twekĩrĩrwo rami nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Hamwe na bara ingĩ iria irĩ mũbango-inĩ wa gwĩkĩrwo rami nĩ ya kuma Kĩganjo gũthiĩ Mũmbũ-inĩ, ya Gĩtwe hamwe na bara Kĩhĩri cia Mau Mau iria ciĩrĩkanĩte nĩ cigũcokereria thutha wa thirikari kũrekereria kĩgĩna kũrĩ mwene kandarathi. Project ĩno ĩrarĩ ĩrarĩ project nene nene tondũ noyo part ya project ĩrĩa ĩngĩ tũrarĩkirie twarĩkia tũrorete kũrĩkia kiumia gĩkĩ harĩa kuma Kagema kũringa mwena ũcio ũngĩ na tũbara tũngĩ twĩ gũkũ guo thĩinĩ tũtarĩ twa o gũkũ guo Gatũndũ, so it comes to about billion 2.3 na koguo icio ciothe nĩ mbeca cikoretwo cigũkorwo ikĩrehe maendeleo gũkũ. Mũingĩ ugĩte ũkoretwo na ihinda iritũ makĩria gũkinyanĩria mĩhang'o ya o mũthenya nĩ gũthũka gwa bara amu thengia ya gwĩtungumania mĩgũnda-inĩ mationaga umithio wa kĩo kĩao, makiuga waki wa bara warĩkĩrĩra thĩna nĩ wa mathira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangũ. Nĩ ngatho Wambui wa Ndirangũ nĩ riboti ĩyo nĩyo tũgũikĩria nayo gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ, ndũgatege twĩre mũtambo. Apostle Teresia Jenga na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani mena gĩkeno magĩgũtĩra crusade nene harĩa Gĩthũrai 45 roundabout nĩ tarĩki 29 Januari nginyagia tarĩki 1 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Kĩgoco gĩgĩtongorio nĩ Martin wa Janet and the band. Aini ta Joyce Irũngũ na angĩ aingĩ. Naguo mũthenya wa kiumia nĩ tũkarũgia ibada ya Gĩkũyũ kuma thaa 5 nginya thaa 8. Kuma thaa 9 tũkorwo live Kameme TV roundabout-inĩ ya Gĩthũrai 45. Ũkĩnyitwo ũgeni o rĩngĩ nĩ Apostle Teresia Jenga. Nĩ tũcemanie na ũke na twaraba. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkenia.